Kwa ihinda rĩa mathaa manana, borithi hamwe na mũingĩ wa Nyahururu ũgomanire ceceni-inĩ ĩno thutha wa gũtũngwo nĩ kĩũndũ matakwĩrĩgĩrĩire na kũrĩa mũndũrũme ũmwe ahaimbire cuma ya mũtambo wa satellite ya MITA makĩria ya 100 igũrũ. Borithi hamwe na ikari o mũndũ akĩgeria kũmwarĩria na kũhorohia ngoro ya mũndũrũme ũyũ nĩguo magerie gũthara muoyo wake makĩenda ahũrũrũke na thayũ. Mũndũrũme ũyũ wa kũiguĩkaga agĩkaya ng'aragu hamwe na mathĩna mangĩ marĩa mamũgũmĩire mũtũrĩre-inĩ wake na marĩa augĩte nĩmo mamũtindĩkĩrĩirie ende kwĩruta muoyo na njĩra ĩno ya ruo. Twarĩkanĩire no ũtikĩrĩ ko gĩthiĩ na mbere rĩu mũndũ wa maitũ mũthuri ũrĩa nĩ arona mweri ĩmwe ĩkinya bũrũri nĩ wathira ko ena ũma wake ũtuogire nĩ ũkũgũa ndũrĩ wagũa ndũtiga gũtũcokia thĩna-inĩ. Haya mũndũrũme ũyũ yarĩ igũrũ rĩ ũrĩa yarĩ igũrũ ũcio arenda mũtu ũgwe na maguta nginya maguta matimaragwa. Aikari arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ matarĩirie ũritũ wa ngarama ya mũtũrĩre nĩguo ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ kwĩhĩrwo nĩ ũingĩ wa meciria nginyagia gũkinya handũ ha gũtacũkia ikinya ta rĩrĩ rĩa magigi. Thĩna wake nĩ mũtu mũtu ũgwe mũtu wagwa basi onake nĩ akũgwa hau nĩ kũharũrũka koguo indo ciothe iharũrũ rĩu ona nguĩte mũndũ mũkuma rũcinĩ nguĩte 100 na atĩ nĩmo maica rĩu 100 ndingĩrwa mũtu gwakwa nyũmba niĩ ciana ciakwa irĩ we ona ciana nyuĩte ona ciana nyuĩte. Aikari maugĩte kwaga mweneni wa kũhingio gwa ciĩranĩro cia thirikari ya president cia kũhũthĩria andũ ngarama ya mũtũrĩre nĩguo ũndũ ũrĩa ũramarereka kũhinyĩrĩria Akenya a kĩrathi kĩa thĩ na njĩra nene. Rĩu tiga nĩ Ngai ũtũteithĩtie tũkona waru tũrarĩa na gũkũ rĩ nĩ ũrabondi kũrĩa mũtu gũkũ mũtu ũtuĩkĩte nĩ kĩndũ special nta cabaci 1960 Muthia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũndũrũme ũyũ nĩ ahotire kwarĩrio na kũiguithio nĩ agũteithio na kũrĩa ahũrũrũkire o kahora ũndũ ũyũ ũgĩtiga andũ mamakĩte na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.